Urare muthia wa nduma iria ikaria marauga ikoretwo kuo kwa ihinda ria makiria ma miaka 10. Utheri uyu uratuma ikaria itura ria Kimathi Thika maruhie na nyimbo cia gucokia ngatho tondu kuma barabara nginyagia miciini yao riu mari na thitima. Thina wa kwagagio ni ekinaĩ mathaa ma utuku wanatuma manyitane makigeria kwikirira thitima niguo manyihanyihie wikinaĩ uyu. Security wa isirari njuru no riu to kwina utheri to mundu ni akiona wi haha ni urona tau ni njikara haria muico na ndi hani niguona mundu wi haha koguo ni gikeno kinene. Ciana citu guku ni ihuritwo ni mikora ringi makiuma tauni tondu andu mathiite uguo na kabagi okona ire twagatunyu. Now it cannot happen. Ona onjoria itura riri riu ni marihotaga kwendia nginya mathaa ma utuku matari na guoya wa kuhofanirio ni mikora. Mubunge wa gicigo kia ubunge gia Thika Wainaina wa Jangu niwe uratongoririe mihango ya kugwatia thitima cia itura riri. Turenda matura mothe maria me Thika mathie magite na thitima mathie magite na utheri ejire imwe ya kugacirithia ugitiri kana kindu gigwitwo security na ejire imwe ya guthondeka mawira. No na kuri uguo kuri na undu mangira thirikari emecirie. Joseph Mora ni umwe wa ikari aria maturite guku no nyumba iria maikaraga maturite marihaga o mweri tondu ni cia kanju. Kwi andu maikarite miaka 30 miaka 40 mundu uyu agicoka athi anengerwo kia giki ona anengerwo na rate itari nene muno ahote kuriha kanyamo kanini arihe gwa kanju anengerwo title deed ya kia giki. Na kuru no menderio nyumba ici marauga no maiganire na maikare na ukinderu. Turenda thirikari ituhe allotment ya haria mundu aikaraga nigetha mundu ahote ku develop hau. Aikari a matura ma Ziwani, Ofafa na Starehe mwena wa Thika ni amwe a aria maratindikiriria thirikari ya kaunti ya Kiambu imateithiririe kwigwatira nyumba iria matuire makomborete. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.